Maria jugaga no njokere rucio na ni turero ni turaruta wira mwega program ni educative muno ni mundu gwitwo Kamau wa Dhahabu aya ni acio igo gitangatho kia mendagia migunda Kamau wa Dhahabu ni mukenu ni undu uria turatariria andu turathomithia andu riu wa ikundi ri ni ndagithukuma mbeca gwika atia nacio indeithia na tariu kwanja no na turorete ha kuhuthira na ndirikania andu ati ciana irahinga kiumia kimwe Januari macoke mweri nya macoke na haha oguo marahinga ri nguo njeru thigũkũ na thigũkũ na kundu na ona ciana ni irakwira mam ni ndirehoka ndugakorwo ri too busy ni we turathie thigũkũ na ni turathie handu riu kama undirenda turute wira na ciringi 50,000 50,000 nigetha tugayanie tuone atiriri na ona hindi ya thigũkũ tukuhuthira atia na gaka ni kaundu tucokagira kaingi riu ona ndirona andu ta marinjita wa ikundi wa budget riu manyongerereria budget riu haha ri 50,000 twathie thigũkũ twambe tuoe nuthu ya 50,000 ni mbia cigana ni 25 ni 25 no tondu nuthu ino no yage kuigana ri tumaundu tuothe ri nuthu ino tumihe maundu maria ari onginya twike ciringi citu 25 ri turihe nyumba okorwo mundu ni akomborete rent turihe cukuru tugire cukuru riu ni basic need feed na tugure irio food na haha niho tukugira atiriri cukuru githe ndirakihingwo kiumia kimwe umenye rita riri turariha ni andu akwa ndimariha mushara mweri 18 mweri uyu koguo mbeca irio karihwo mweri 18 ri umenye no cio cikariha cukuru January employer ndakuriha ingi mweri 30 aria marihagwo mweri 22 magithie party cia company hatire mbia ingi igoka mweri 30 acha koguo nuthu igoka o mwisho wa January koguo nuthu ino ri tamba uigie cia cukuru ugithie thigũkũ tiga wariha cukuru tumieherie hari nuthu ino tugure irio turihe cukuru na turihe landlord ndukakia gugoka na ciana mumite out mumite Christmas ukore kuvuri tondu landlord ndarenda kuigua ndeto icio no tige kuga ati ndingimunengera njigire munengere akuigire because it is safer twatigia nuthu hari nuthu iyo ri tuoe 30% ru hari iria 25 iria 25 ciatigara koguo nuthu kura 30% ri cia ni 15,000 etiguo 30% ya 50 10 ni 50 kana 25 riu tutireke no tuli hari 50 kinuthu kia 50 githe tutiakiiga kando riu twi 30% ya 50 50% yetio yo twiga kando 25,000 tuthie hari 30% ni 15,000 15,000 ri riu ici nicio thigũkũ tondu tugaga atiriri in the principle of 50-30-20 ya discovery ni atumia eri IUS in 1951 50-30-20 yes it is the budgeting, it is the most friendly budgeting principle formula riu ri that eno ngirici 15 ri ni cia tumaundu tu to nginya twikwo ti agent no ni twagiriire niguo muturire wa mundu uthie na mbere ni twabata no to nginya no ni tutumaga muturire waku ukinyanire nwanyita riu haha niho tuthia saluni na by the way ndeto ngugeithie ni andu a biashara cia saluni Batiani Nyeri haha niho tuthiaga Christmas haha niho tutwaraga ciana thigũkũ haha niho riu ugikaga shopping ugithie mucii the 30% riu ri ni twatigwo na kigina kingi 20% riu ga 20 gaka nako ri ciringi 10,000 ri ngiri 10 uige no we guciga niki tondu ni gukaga utaraire tariu for example mundu wa tariu tatara mundu arihite school fees na kauga ni arikia school fees imwana irathi iracina ndomu maretio o mundu ngiri 30 gucoka cukuru ungiko warite ciothe ugukomba ku na thikũ ici guti mundu witikagira gukomba
ukombithia na ringi wina already ni ukiyirite agukomba turi aingi no mukombithia ni araga so kaundu gaka kaumiga kauigaga 20% of total income should go to your savings. 50% twauga ni basic needs. Yoba na twauga mundu ndagathie na biashara landlord Christmas utigire landlord reke ahuthire kivi yake ndoi haha niho andu maugaga ati andu a biashara rimwe ni twaragia uru no njira mundu atiriri mbeca icio no ngeikara nacio ri itigukwanira interest igukwanira problems thii urihe kuria ciagire ni kurihwo haya riha cukuru ugure bankers check uikare nayo tondu tugaga ukibangira festive season ri ukarora the most immediate that ici post festive tumaundu turora fatara gwika githiguku kiroho gia thiguku gitanambiriria ni ndirafatara kugura irio gukorwo na irio nyumba niguo na ingithie bypass ngerie budget wakwa ni gukurio ucoke kuma hau ri urore atiriri immediately after ni maundu mariku magoka thiguku ino egithira taru turera na atiriri immediately after Christmas ne back to school. So let me address back to school as well. Todo nigetha maundu maya githukagia thiguku ri I'm not guilty. Negwa no anyita 50% twara nyumba leha shukuru eka basics 30% there are those things wikaga maundu macio mafata they are important. They are not needs, but they are wants. Ni nyendaga gwika. Ndeto njega muno cirakenia andu aria maratwirorera ta mundu gwitwo Faith arauga ucio ni utarani mwega mundu urauga ndinyitete horo wa gikundi kiu kia Rose wa ikundi ritwa na kuria gikundi giki gikoragwo no mwire tukoragwo Kang'aru building Nyeri na Kahawa West tukoragwo Venus Complex 2 kilometers between twigatagati ka Kahawa West na Marurui na Muranga tukoragwo Kahuro. Thank you. Aguchona tukirike ini uri mahe namba. Yes niguo mahe. Wa munene wa Kibutha wa munene Kibutha arauga thank you ni tondu wa kutu enlighten maundu megi financial management. Thank you muno wa munene, she's my client. Tukurite nake na cia sesi ndangiaria no aririe area ciangi maingire. We ni wikagia andu CRB Nidiraikagia no riu nitureriwo turute na it is and haha niho twiraga andu atiriri uigiririki wa wonjoria ri ni gwika undu uria wagiriire ono tari mundu uraguthingata koguo andu matigatige kuriha mathiri ati tondu ni mararutirwo CRB tondu matigutura mari arute ni kuri hindi gakinya macokio na ni hathara kurio tondu o uria ugwati wa mbeca cia mukombithania uri iguru na hau ni ngucokera o uria ugwati wa mbeca cia mukombithania uri iguru noguo ekiraga njoherera iri iguru the higher the risk the higher the interest on loan given koguo ugi celebrate kurutwo CRB ri umenyo na ithu noguo turanyitia ndigi na noguo tunyitagia mbele ya tukurekereria mbeca noguo tukuongerera ndigi kunyitia kugatha nigetha tutigirire tumarima turia tungituma o default na ni uramenya ndugathie CRB ni twatuhinga. So it is not a win-win na haha niho president yerire andu kuga ndauga murutwo CRB ti kuga mwage uigiririki uguo niguo president yauga. Thank you. Ya mundu urauga atiriri kamutana kiari horo wa gicunje gia 10 kia taithi ki hau naho gicunje gia 10 kiri hari 30 endo kire tugire atiriri 30% ino ri we niwe ukumenya uria na nie nyendaga kwaria cia biashara tondu ni kuri andu amure aria nao maragia icio ingi nie njoya atiriri na it is tested and proven na ni athiagerie nuthu weke maundu mari ari onginya wike riu 30% ino ri uyoro igwe gutwarira mundu umwe muhe tari wona ithu kambuni ri ni twikaga kindu twitaga corporate social responsibility na ndirerire andu ndukaria thiguku utarorete ona okorwo ni mundu umwe muhutu tondu thamiri yaku ni kaigwa njohore angikorwo nduraria thiguku wi wiki hari 30% iri ari oya kanyamu kanini
uthi urore andu aria mari itura matangiona kamutu ka ngano gathi guku cokia guoko tondu uria gwatagia uhea muthini ri ni Ngai agwatagia ki gwatio kabisa. Yes, urathie ngamwa ha niguo ndirorio ndirathie ngamwa duka-ini na andu aria othe makwenda kunyona muthi gutinda ngamwa gutinda nao ku ngamwa tondu ni ndirenda nginya aria mataingirite moke twaranirie na aria mathuire covid yoka tutituraga ndoro-ini mundu ethambaga gacenjia gakuo kangi koguo ni moke twaranirie uria ukoretwo athuite moke umothe ndire gundu ndirathi ndauma haha kama gutinda na andu haria ngamwa na tha icio ingithie ndiera njigwa cucu hau murimo ucio handu hetagwo gumba riu ndokiria marigo ku gwa cucu ona cucu ni oi ni ndirathie umothe kuria ranjigwa cucu no mugeithia cucu muno Jerry wa kinuthia waru Josco ni mundu wake na muno ni maundu maya twaria mundu ni abati gwika undu tondu ni urekwo ni mundu uri ungi Asha abatie gwika undu wa mbere tugire angikorwo ni uraigwa thiini wa kundu ucio ni uragutindikiriria wike and two ni undu ucio ni wendete na ni uthuthurĩtio kamenya ni uguteithia andu aria ugukorwo ukihutia na ni uguteithia bururi hau tutikiugire na haha niho njiraga andu atiriri tiga kuhinga maitho rumiriri andu na nginya nio morire maitho mbere yaku na maku ni marona ohinge tondu riu ukoraga mundu na ni tutige wira guku. By the way Kamau no igwa ni ndimwonjoria no ni njiraga andu ti mundu wothe uhetwo kiheo kia wonjoria tiga gutiga wira no rimuthi uikarage muci wa mbere utindo gitisha andu ti ni ukuyuraga na watigire wira utari na mwerekera no utari na matua tiga kurumirira muingi wa gathagu muta wa githiji ni mukenu muno ari Kiambu Road arauga waikundi ni wagenia muno ni ndereti iyo thengio muno na gikone ugire atiriri hitiere kenyiria ndenoraga exactly utamuru ugetha mwega ni wira ndugacaguranie wira na ndiramenya uria turiteithia andu aitu tondu tari withuiro ya turutaga ni wonekaga uri muhuthu muno ni aria mawona na guku no kore tuthia gutungata andu aitu ni tuthia nginya maguru kilomita 10 tondu ngari ndingiingira hugo gutire wira muhuthu na ndukanatige uria uraruta ati ni muritu ti uthie kuri wira muhuthu wira wothe uri muhuthu ri naguo ndurihaga. Good, thank you. Dada ugio horo tukirikia mama Mogo kutoka Karatina arauga keep it up my daughter. Thank you amugoni ndamwona ushindi Tailors. Leu ne ndiramenya na gake ne gagukiruha tondu ni handu magiraga uniform. Nega. Ni designer wa uniforms na ni mumemba wakwa. Koguo ni umwe wa aria mangiuga sesi imakite kuma nginya ha. Itamahe namba wa kudi. Namba yakwa ni 0720 828276. Shokera. 0720 828276. Hurira twaranirie na tugie na giathe na tugie na kiriko. Na andu anyiri please ukai twaranirie na mucie ndugire nduri protocol. Ginyara mena ikundi na itire mutaramu ri ni moke kuri nie di metwa ningi ndi mutana Kamau na andå arä mena ikundi Nyeri County moke kuri nie tucire tumenye na tugwika mathabu ma ikundi ciao irungirire nigetha ona rucio rungiri ona ingigithie uguo miaka igithianga ngikorwo ndina affirmative fund ri mabuku mao makorwo makinjitikiria kumahe kanyamu niguo thengio ukihana kanyamu tukirikia ri Wanjikũ wa Ngũrũ ena mutugo wa Mũgĩkũyũ uria igaga ati anageria kayo aroria wa ikundi ndũng'etia andũ akũrũ no Wanjikũ wa Purity Eldare no wakwanyu Nyeri arauga na andu akuru we angiking'eterio ri akiri wega mwire ni ndamuhe namba Wanjikũ katwaranirie nie ndi nyina wanyu ithe tio marakinjitira nyarari arware na riu wagituika nyina wa andu ri ona gwega gikinya na hau mweri wa kanana ri magikuhe wira official ri to nginya ugikorwo ni ukiuĩ kuruta koguo Wanjikũ ni oke tubangane tubange muthenya tuthie tuone andu aitu aria akuru nigetha tutikaria thiguku turi aiki na nie ni ndi arata koguo ni nguhota kwariria arata akwa na manengere kindu gia ukinengera Wanjikũ thengio no na Wanjikũ consider it done. Yes. Governor ndari itheru na ndiukana uyu akire women rep ka ni deputy governor ni turikina ni tukumenya kiria tukuhe kuria kwa Ngogoyo no gucieke women rep anga ni kiega women rep ni yo ndrona ire gitwarana na maundu maria ndireka. Asante thengio nyarari ya Nyeri Ngai agutongoria ugithie Nyeri asante sana wa gwitanga
Gamwa Loge Ward niguo ngai agutongori na andu anyiri othe magaithike magie na thiguku njega tutagukorwo tuonanite na inorwe ture na tuture tuhigagia andu aitu tugamatwara kuma gikiro giki kia wonjoria nginya giki kingi na kabajeti kauri mundu tani athie ikare thi na karamu 50 30 20 na ni undu proven yes wa menyekire kuri America 50 30 yes 20 by Mary niguo yes nyarari ndukimenyerere gwithie thabari thank you muno nyarari ni ebati kwimenyerera ithie iri fashirire ndina timu njega ona nire timu yakwa ya protocol ni ngumire menyerere nyarari ya rware nigethe kinyanirie kioneki kia rware no twakinya Gamwa gutire protocol kou gutire protocol kou ni moke twaranirie haha kwa haha ni moyo uria tutwaranaga asante sana thengio muno cio ni Rose Waikudi murugamiriri wa SES Kenya ni ashira kuringana na message iria mwatuma haha ni ndona ni amukenia reke ndere tio tumikinya hau nigetha wagithiji atwarithia na mbere kibindi giki nginya hindi ria cire handa thaa 3 ni ndicoka nigetha turekirerie ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Waikudi ni withuire ki no thuire kiria thuire ni turi maundu tuhanaine tondu o uguo uthuire mehemehe nie ni ndimithuire na ingikora mundu nayo ni ndimukanagia asante safari njema asante